Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Nĩ morutani marĩkũ morĩa Ngai ahonagia mĩtũrĩre itũ na agatũcokereria tũngĩruta kũhĩtũkĩra ibuku rĩa Ruth mũrango wa gatatũ? Ũguo nĩguo tũrarora wiki ĩno, tũrarora morutani ma gũcokereria marĩa tũngĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Ruth. Na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tuone ikinya rĩa ũgwati. Ti maũndũ mothe twĩkaga tũrĩkoragwo twĩ comfortable kana tũkaiguaga wega. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrĩkaga tũkaigua tũkĩhahũka, tũkaigua twĩna guoya, tũkarigwo karĩ atĩa tũreka, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Am I so sure? Ũũ nĩguo njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka? Nĩ kũrĩ maũndũ tũrĩkaga my brother na my sister, tũgekora tũkĩũria ciũria icio. Tondũ recovery nĩ ĩkoragwo na kĩ? Nĩ ĩkoragwo na ũgwati. Reke njuge ũguo. Nĩ Daudi waugire atĩ ona ingĩhĩtũkĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra tondũ ũrĩkoragwo ũrĩ hamwe naniĩ. Na rĩmwe nĩ tũrĩhĩtũkagĩra mĩkuru ĩhana ta kĩ? Ta ĩna nduma cia gĩkuũ. Na ũguo nĩguo tũrathoma ibuku-inĩ rĩa Ruth. Tũthomaga mũrango wa gatatũ kuma mũrainĩ wa gatatũ na nĩ tũrathomete ũguo ira tũkathona atĩrĩrĩ, atĩ Naomi arera Ruthu atĩrĩrĩ, kwoguo gĩthambe, wĩhake maguta manungi wega, na wĩhumbe nguo ciaku iria njega mũno, ũcoke ũthiĩ kĩhuhĩro-inĩ kũrĩa arahurĩra mbaarĩ, na ndũkamwĩyonithie o nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩrĩkia kũrĩa na kũnyua. Mũraini wa kana ũgatwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa arĩthiĩ gũkoma-rĩ, ũrore wega handũ harĩa akoma, arĩkoma. Rĩrĩa arĩhĩtwo nĩ toro, thiĩ ũguũrie, ũkome magũrũ-inĩ make, nake nĩarĩkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Ai, mamu, ndirakĩrega-ĩ, no rĩu-rĩ, tũtiagĩthiĩ kũraihu mũno. Thiĩ kwĩ mũthuri ũkomete e ika, na hihi nĩ mũrĩu, Nguũrie magũrũ make ngome harĩa kĩanda na ndĩ mũtumia. Mamu ũranjĩra atĩa? Ĩĩ nĩ ndĩramenya hena ũgwati. Nĩ ndĩramenya hena risk. No gũtirĩ ũndũ wonekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre hatarĩ na risk. Gũtirĩ ũndũ wonekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtarĩ na ũcamba wa kũgeria ũndũ. Ndũngĩtũra atĩ wĩra waku no kwĩ protect, no kwĩ protect. Ndũrĩ hĩndĩ ũkoya ikinya nĩgetha wone ũrĩa Ngai angĩka. Ĩĩ, Naomi arera Ruthu, ĩĩ rĩu gaka nĩko kahinda nĩ wethamba, ĩĩ nĩ wanunga wega biũ, ĩĩ gakuo nĩ kega, rĩu ikũrũka, thiĩ he Boazu, nĩ ũkũmũkora toro, akomete harĩa amenyerete gũkoma, nĩ ahuhĩra ngano, we thiĩ harĩa arĩ, mũguũrie magũrũ, thiĩ ũkome. Akoma rĩ, nĩ egũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Yangĩndĩ mam, ĩĩ ndũkamake, oya ikinya rĩa wĩtĩkio, God will do the rest. Ingĩthiĩ kũrutĩra mũndũ ũcio wĩra andĩkĩre advantage. Mwathani, ingĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio nume. Ingĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio njagĩre gĩtĩo. Icio nĩcio ciugo iria twĩyũragia rĩrĩa tũraigua hinya gwĩka maũndũ mamwe. Ti maũndũ mothe my brother na my sister Ngai arĩtwĩraga twĩke tũrĩkoragwo twĩ comfortable. Mamwe nĩ tũrĩiguaga guoya. Mamwe tũrĩhanaga ta twĩ expose kũrĩ thũ twamĩra ĩka na niĩ ũrĩa ũkwenda Boazu ndĩ haha ĩka na niĩ ũrĩa ũkwenda no reke ngwĩre beyond Boaz nĩ kũrĩ Ngai beyond mũndũ ũcio ũretigĩra gũthiĩ kũria wĩra nĩ kũrĩ Ngai beyond mũndũ ũcio ũrona ta angĩgũconorithia nĩ wonaga agĩgũthekia no ndũrĩ wamenya meciria make mahana atĩa nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa Ngai akwĩra wĩke my brother my sister thiĩ wĩke Ĩĩ no ũ calculate risk no ndũrĩ kũndũ ũgathiĩ na calculation ĩyo. No wone moritũ marĩa mangĩũka no ndũrĩ kũndũ ũngĩgũtwara. No ũkorwo wĩ mindful na gĩtĩo gĩaku. No reke ngwĩre ũrĩa ũngĩ protect gĩtĩo gĩaku makĩria mũno nĩ Ngai. Ngai angĩgakwĩra wĩke ũndũ, onokorwo nĩ kũronekana kwĩna risk, nĩ kũrĩ na mogwati, my brother na my sister, mwathĩkĩre, ĩka ũrĩa waigua nĩguo Ngai akwĩra. Allow God to handle the rest. Reke Ngai ahandle whatever messes ikũ happen. Nĩho ũraigua guoya, nĩho ũraigua guoya, nĩ ũrona ũũ nĩguo njagĩrĩirwo gũkorwo, no ndĩraigua guoya, ndĩrona ta ingĩhatwo, ndĩrona ta ingĩtĩkĩrwo advantage, ndĩrona ta ingĩthekererwo, ndĩrona ta mangĩaria ciakwa. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Trust God with the results. Reke Ngai ahandle the rest. Tũrathimwo nĩ Ngai, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Na watwĩra o rĩngĩ tuoe ikinya rĩa wĩtĩkio. Ti maũndũ mothe ũrĩtwĩraga twĩke tũkaigua twĩ comfortable. Kũmwe nĩ tũrĩiguaga guoya. No teithia my brother na my sister mamenye atĩ nĩwe ũtũtongoragia na ũtũtongoretie Mwathani gũtirĩ ũndũ ũrĩtũhotaga. Ruth arĩ o ikinya rĩarĩ na mũtino no nĩ wamũgitĩire. My brother na my sister maya kuona ikinya kuoya ikinya rĩna ũgwati na mũtino no magitĩre na ũtuĩke wa kũmahe favor. Thengiũ nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho. Oya ikinya onokorwo ũrĩ na ũgwati. Nĩ ũkuona ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Rathimwo nĩ Ngai na asanti sana mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Thank you. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia, na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asanti sana.